Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa mwambĩrĩrio mũthenya wa Monday. Witũ taugaga nĩ Jumatatu na gũtirĩ mũthenya niĩ ndathũire ta Jumatatu. Tũgĩthiĩ cukuru. Waririkana nĩ ũgathiĩ nginya Friday. Ũgagĩthamba na maĩ mahehu. Na tukahũrwo nĩ mwarimũ wetagwo PM Guy. Mwarimũ ũrĩa ho tũrĩ gwetha Afilipi 4:6 ĩroiga atĩa. Koguo tika kaiguĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ Zack kĩnothia ũiguo ũguo. No mahoya-inĩ manyu mothe hoyagai Ngai o kĩrĩa mũkwenda mũkĩmũthaithaga hingo ciothe o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Amen. Amen. Karibu sana Zack. Asante sana. Geithia andũ. Ndakena mũno. Ngwambĩrĩria na arĩa me haha tondũ ĩkĩanjagia na ihenya ĩtanacoka kũiyũrĩrwo athuri arĩa mekurugĩirwo. Ndĩmũgeithie mũno eroreri aitũ arĩa me kũndũ guothe handũ bũrũri witũ wa Kenya warũma. Na nĩ nyendaga kwambĩrĩria na kũrĩa gwitũ Kĩgumo, andũ a kũrĩa Kĩnyona, andũ a Kangarĩ, andũ a Kĩgumo, Mũthithi na Kahumbu, andũ a Metumi Ndigi Magũrũ, andũ othe marĩ kũrĩa huho-inĩ ciumaga mĩtambũrũko ya Nyandarua, Kĩrĩmbi, Rũirũ, irĩma cia Njahĩ nginya kĩrĩma kĩa Ngai, na andũ arĩa othe mangĩkorwo magĩtũrorera me kũrĩa Itoka nja ya icio ndagweta. Mũrĩega na nĩ mũrairie mwaki. Mandi ndĩkorwo ihũthũ tarĩ Nderitu Ũiga, ona niĩ ndĩangenagia Nderitu tondũ one ũroimĩte ka weekend kahũrĩru ga ithako na gũkĩra ũcereirwo rĩu ningĩ wokĩrithio 5:30 na no nginya ũkorwo thukuru 6:40 na arimũ hĩndĩ itũ rĩ ti arimũ hĩndĩ ya rĩu arimũ hĩndĩ itũ mathiaga thukuru tene magagweterera gate-inĩ na kĩboko mateng'eraga kĩroko ona harĩ arimũ mathomithagĩa matiokaga kũiga mathaa no mokaga gũtũhũra they are coming to find fault. They are not coming to enforce the law. No, na go mwarimũ ũcio ndaratwĩrorera mathaa ma ranji ithuĩ ndũkĩo ihĩ tũgacererwo ndiũka nĩ mahĩtanĩtie na mũthuri tondũ mamũtumia ũcio atũhũrire na mũrangi ũgĩatũkanga ĩni o kĩhĩtu gũcererwo ĩni ũcio nĩ ũndũ mũnene nĩ ũndũ mũnene mũno nĩ ũndũ ũngĩringwo wone rĩu timaihĩtia arimũ hĩndĩ ĩyo rĩ na aciari a hĩndĩ ĩyo tondũ noguo makĩrĩ no ahũragwo nĩ mũmũ wanyu no kahũrwo nĩ mũciari wa ũngĩ rĩ they understood something yandĩkĩtwo nĩ mũthuri ibuku rĩtagwo Atomic Habits oigaga the power of small habits accumulated all together. Kaundu kaka kanini wonaga rĩ na kauga atĩrĩrĩ tarĩu ũmũthĩ ũngĩrĩa junk kanyamũ kanini ũguo rĩ ndũnahĩtia ũngĩrũma ka ice cream ndũhĩtĩtie but cumulatively rĩ ũngĩmenyera kũrĩa ka ice cream kanini kana kũrĩa tunyamũ tũtarĩ twega rĩ mũico ũhoro mwĩrĩ no ũrĩthũka. Koguo small habits aciari itũ nĩ mamenyete atĩrĩrĩ mũtiũrũngagũrĩra wĩ mũnini na wa kerĩ kaundu kambagia kanini he mũrimũ ingĩenda kũhe gĩtĩo mũno waumaga Gacoco wetagwo DS gũtirĩ mũndũ toĩ mwarimũ ũcio Kĩgumo primary mwarimũ oimaga Gacoco akaringa njũĩ ici igĩrĩ na aumire 3 au akĩhua biringi acurĩie biringi haha no ndrakĩnege na itũra 4 ĩni mkũmũkĩria aroka akĩhuaga pi akaringa rũĩ ũngĩ pi rĩu mwana ũrĩigua biringi ĩyo no ũhenanie tondũ gĩcagi gũkirĩte ki pi ũgĩkinya kũrĩa rĩ ũramũkora nyitĩte mũtĩ tondũ rĩrĩ akugĩte 6:30 kĩringa mwako mũtakinyĩte hana ni nyumĩraga kwa thaa 9 nĩ tũkuonana rĩu rĩ ũcio noguo mũthenya twakinya tene arimũ acio marĩ ma hĩndĩ ĩyo mamũkagĩre ngatho na kũrĩ mwarimũ wa mũthuri haha wetagwo PC arĩ head teacher wa gwitũ no ũcio nĩ ndagĩkorire uma Kĩgumo arimũ marĩ committed nĩ twamamenete no tũticokire kũmenya later on in life they were shaping us to become the men we have become. Koguo mũgeithike mũno kũndũ guothe mũrĩ na mũgeithire maitũ mũgũre kũngũ maitũ na hunyo waku ndakũria no ngoima nja na ndoka ngoka na kaũndũ gega thuke na gathukwo gakainainio atĩ ũkarĩa na wĩhake maitũ mũgũre gũciara ti kũmĩa. Twĩna Principal Joseph Irungu Kimemia J.I. Kimemia huyo nĩ Principal TVET ya kũrĩa Gĩcũgũ. Karibu sana. Asante sana Nderitu. Umire o Gĩcũgũ woka? Nyumire o Gĩcũgũ ndoka tondũ ndeto ici cia ciana gũkorwo hihi tiramenyekana irathiĩ na kũciarĩkia form 4 is a serious crisis. Tondũ kĩrĩa gĩtũmire njuge nona ũngĩthita hĩndĩ ĩngĩ no gũka nĩ atĩ twaga gũthondeka ciana ici
cituteithĩrĩrie kũnyitĩrĩra bũrũri tũgũkorwo tũgĩthondeka mĩkora na koguo nĩ ndĩremwo nĩ gũkĩra thaa icio njũkĩrire ngĩranie kũrĩa ndakĩrania tondũ koguo bathe gĩcũgũ ĩha gĩcũgũ ĩharĩa wĩ Kutus ndona Kutus uingire Kutus tiho Kirinyaga University kiri uingire towards Kianyaga wauma Kianyaga wambate handũ hetagwo Thumaita Tea Factory factory nĩ kaine mũno okay hau niho tũrĩ gacagi-inĩ getagwo Kĩambatha tũrĩ mita 700 kuma gate-inĩ ya kũingĩra forest okay koguo ithuona Mount Kenya ithuĩ kĩrĩa tũgianaga nakĩo nĩ ciana itikae kũrũa na njogu ithuĩ tũtigianaga na maũndũ maya mangĩ matenga mwana nĩ orire athiĩ kũnyua njohi kĩ kũgũtirĩ tũndiraga na kĩndũ gĩgwĩtwo hihi mwana ndakahutio nĩ njogu na maũndũ ta mau so ngeithie mwĩroreri harĩa arĩ na ndĩmwĩre toguo auga njĩtagwo Kĩmemia nĩwe principal wa cukuru ũcio cukuru ti ngũrũ mũno tũrĩ na mwaka ũmwe rĩu actually tũga celebrate 1 year anniversary this Friday na nĩ twakena tondũ mwaka ũmwe na twĩna ciana 600 manaite koguo ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ yes ciana itironekana no kũrĩ ũndũ tũngĩcicaria na tũcokanĩrĩrie ciana ici cia bũrũri ũyũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na nĩ tũthiĩte wega tondũ twĩna department quite a number na ngeithie ciana ciakwa nĩ marona mwarimũ wao na gwete hau PC yauga nĩ makoragwo manĩrĩ mbũrĩte hau karaini ka mwarimũ ũrĩa mũru koguo ũrakĩhũra nginya ciana cia TVET na gĩtuge tikũmahũra no kũhũra nĩ kwa njĩra nyingĩ tondũ na rũrĩmĩ tondũ tũtingĩiguithanĩria atĩ waumire kwanyu ũke gwakwo nyue bangi kwanyu gwakĩrĩ na bangi nĩ ũngĩagũrire kũu na ũnyue kũu kana ĩrĩ babanyu hande wĩna ũrutu ũkaigana kũu gĩcũgũ ndĩnarutwo 600 manaite nothe nĩ tũiguithanĩirie na tũgũkorwo tũgĩtindĩka nĩgetha tũthiĩ na mbere koguo ngamagĩna ngeithie ona mũhĩcibũ wakwa nĩ aramenya ndĩ gũkũ etagwo Gĩcimũ nĩwe ndĩ gũkũ Gĩcimũ ndakugaithia no nĩ gĩthiĩ thũki mũhoide nĩ omekaga atĩ nĩ wauga ũũ nĩ tondũ wa rĩrĩ Gĩcimũ nĩ tũnjanĩte nake rũgendo-inĩ rwa kũnyitithania ciana na tondũ my target is 2000 by May nĩ ũmwe wa andũ arĩa ndĩrarora mũno tondũ politicians nĩ makoragwo athurirwo tondũ arĩ na goodwill ya andũ goodwill ya andũ no amĩhũthĩre positively kana negatively so niĩ rĩu ingĩenda amĩhũthĩre acio mamũthuri koguo nĩ agũteithĩtie ciana twethete nake na ningĩ twĩna TVET nyingĩ mũno iria twĩna cio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na ningĩ ndĩna Kĩnuthia arĩ CAS thĩinĩ wa Gĩthomo department ĩyo ũraria ũhoro nĩ akoretwo arĩ mũnene wakwa na gũcoka ai mwana nĩ ndarĩ okuo nĩ ngũkũhe ũhoro wa gĩcũgũ ndanahingũrwo nayo rĩu ndĩna rĩrĩ ndĩna Professor Dominic Mwenja Prof karibu sana na sore mũndũ wa mbere nĩ ndagũkanjithirie mũcemanio waku no thengio tondũ njugire ndeto ici itingĩario ũtarĩ ho tondũ nĩ njũĩ nĩ warĩ thĩinĩ wa task force yarĩ kĩ Matiang'i agũthurĩte task force ya CBC okay karibu sana Prof asante thendio na nĩ ndakuohera nĩ kũruta mĩcemanio ũhoro wa gũthĩnagia mũthuri no rĩrĩa ndĩraiguire atĩ nĩ Gĩthomo tũraria ũhoro wakĩo na mũrata wakwa Zaki haha na twĩna principal haha no nginyagira ndĩracemanagia nao ndĩmere ngojeni kidogo tũkuonana thaa thita twaria ũhoro wa Gĩthomo na twerie ũhoro wa ciana ici citũ ciũrĩte tũtaramenya kũrĩa cirĩ and it's a tragic thing Kejoke na harĩa no arikana wari oro mwarimu wako he mwarimu wako etagwo Njũgũna wa Ngunyo Njũgũna atuthomithagia primary school atuthomithagia mathabu rĩu ũngĩagũire mathabu at a certain level Njũgũna akwĩraga nyita kĩara harĩa thĩ touch your toes ũkagambi foko icio atwĩraga ngũkũrĩa icio cia mwaki pa no warekia mwago nĩ atĩ arĩkie ciake ithatũ ndakeragia ithatũ no ũngĩathire kĩrathi utaramenya ũrĩa ũroiga hĩndĩ ya mathabu nĩ wamenyaga that time reke ngwĩre teaching was a calling warimu warĩ ũndũ wa kwĩrutĩra na nĩkĩo ũraigua CS akiuga
mwarimu ma mukiro ria kiwa viringi niguo. Why was that the case? It was the case told really. Thomai wana mwarikia ni muguthie high school, muthie university, mwarikia mwene mawira mwega kana muthie biashara. Matuhoho maya twina mo riu gutiari hindi yo. Value education ni ikorokete muno tondu itwikite is a pipeline ya gutwara andu, is a conveyor belt. No anyita na riu yo conveyor belt ri nitakona as if ni manufacture andu mathie through cukuru without worrying moima mwena uyu ngiri maguthie atia na meguthie ku. That is the biggest problem to now. Tariu ciana ici ira tarici 700,000 day. Ciana ici ciambiririe ci kendo 1.2 million me primary. Yes. Mathite makiuraga. Girimagana kenda graduate. Yes. Form 4. No, makigira form 1 guthie kinya form 4. 246,000 nio manyitire C+ and above. Aya, tuna ka improvement kanini. Tono ne guri kana ndiri tukiaria horo wa githomo kuma hindi ya Kibaki kinya muisho wa Kibaki. Wanyita around that time transition yari between 8 and 11 and 12%. Ciana igana rimwe ciaingira primary 1 ni ciana inyanya kinya 12 ikaigira university. Riu twina improvement is about riu ni 22. Oh, that's good. No man. How did you get 20? Actually twakirie 20 hindi ya Matiang'i tugicoke kiura igicoke kiura riu ri ni tukoni ku focus na githomo gia ciana citu na ndiri tureke ngwire yuthie no twina yo ri makurire hindi ya Kibaki ria kwari na stability njega na andu mari na hope ni acokete hindi yo no me ithu hindi ya Jomo twari na hope mwihoko wiathi kuingira nwanyita wiathi na ithaka Moi agioka akiuga uhoro wa hakiri gukorwo ina njega ri iyo ni maneno tupu potele ambara barathi cieterere bunda nwanyita githomo gikiaga bata hindi yo that time intellectuals niguo manyitagwo ni ona ngeigatwo KU twaigatirwo hindi yo hindi ya mwakenya andu othe tukiingatwo aria ngethe magithie njera nao Kibaki agioka akiristoke githomo aristo githomo ri na ke Uhuru agioka akiwerera makiambiria gucenjia CBC hau niho twetirwo ni Matiang'i tukirwo tuikare turia ndukirundo from different sectors and tugukiaria icio uhoro wa CBC riu kindu kiria ki ngoro yakwa ndiraigua gitarangenia muno ni ati twina ciana nyingi muno tutaramenya kuria iri twina ciana nyingi muno ciurite twina ciana nyingi muno unaccounted na riu acio unaccounted di ni umena mathina maingi kuria tu shopping center kila mahali na nikio gwiraga atiriri poverty is currency tarugamiro hau mwarimu umuthe umenyane gukeri why nations fail kana kada eno ya the origins ya power, prosperity and poverty. Edoleo ifuku rere inywe jimitoka tulikomendele andu a marauga ni marenda gwatha Kenya eno tumonie ifuku ria aikomena capacity ya guthoma mathie mathome ifuku rere ketuma rekomendele hai mundu urakienda yaria citagwo njoka hiyo cia gwatha Kenya nizia hiyo ile njoka citagwo njoka hiyo njoka why nations fail why the origins of power fail prosperity and poverty the origins ya power power prosperity and poverty tothi na mbere gitumi ngenda nie kuririkano hari wiro uyu wothe turutite guku ri nhoro wa kwaria undu uyu turaria muthenya umuthe no tragedy iraria atiriri ngatheti ona ngimiro ya umuthe irandikite 700,000 jimine jo niguo hitu hote kuraise issue wega ciana 700,000 go missing after form 4 no ningi gwaikuruka hathi gukirwa atiri Gen Z targeted as IBC yambiriria kwandikithia andu 2027
nona irony na jenzi ni wacio mataroneka kuria mari riu ri haha rugongo uguo niguo ngathĩtie gũtekia na 700,000 haha thĩ kauga atĩ acio nĩo mararora ũngĩrora andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa rori igũrũ na makari mao magĩka kambeni gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũraria ũhoro wĩgiĩ ciana ici twerekeire mũthenya wa ũmũthĩ kwaria mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kĩrĩma rĩ nĩguo tũkwambĩrĩria na discussion itũ rĩ eka itũmwĩre ngiri 24 ciĩko kĩgeranio kĩrĩa kĩrekirwo ikiu waigua thuria magweta 964,000 cia KCSE ciana ngiri 48 ciarĩ na i nĩgĩthikĩrĩria icio ciarĩ national ngiri 48 no ngiri 24 ciarĩ cianyu harĩ icio ngiri 48 rĩ cio ciarĩ cianyu nuthu cirarĩ citũ Kiambu no wega mũrie mũrarĩ na icigana Mũrango mũrarĩ na icigana region mũrarĩ na cigana Mũrango mũrarĩ na cigana Nyĩrĩ mũrarĩ ithuĩ twarĩ na ngiri no kĩrĩma kĩu kĩinagwo kĩrarĩ na 24,000 kĩrĩma kĩu mũrarĩ na 24,000 is yes tigana icio ingĩ na ũngĩcoka wabatĩte kuma D minus kwambata ũguo no kũtwĩna kĩndũ ngwĩciria 200,000 over mena ũrĩa twĩna nĩ ciana hita cigana gĩkũyũ-inĩ icio itakinyirie kĩgeranio C+. Ona hau tiho ũhoro ũrĩ prof na kĩmemia na Zak nĩ atĩ harĩ na ciana icio wagweta 246,000 ama na C+, arĩa marahotete gwĩtwo universities ciana ngiri 42 nĩ iraregire no ũndũ ũrĩa mũnene professor ndirĩ ndĩrona mũndũ ũraria aume kĩhũyũ ngari igũrũ amakĩtio nĩ ũhoro ũcio icio ti issue acha ucoke wĩyũrie atĩrĩrĩ rĩu twambĩrĩria kuga agency yarĩ nĩa kũ tũkwambia gwĩka segmentation nĩguo tũrania ngiri 700 yarĩ nĩa na no igua marĩkia kũingĩra form 1 magakinya form 4 ciana ngiri 200 nacio ikorera hau gatagatĩ ĩtagwo wastage kinuthia ino ndio conversation that's a conversation my brother na thina nĩ atĩrĩ na by the way timo na twa thirikari kana twagũkorwo igĩndwa ciothe ene nĩ gũcoka ũkĩũria atĩrĩrĩ ona andũ marenda gwatha bũrũri ũyũ mena capacity ya understand maũndũ mamwe ta maya for example I call it presidential debate ya haha mori ũkĩũria gĩkĩ no macokie how they tackle it na hau nĩ tũkamenyera na wale thank you tereke ngwĩre atĩrĩrĩ na nĩ wega nĩ ũthoragia mũno nĩ ngenera first of all nyambe ngwĩre nĩ wega tondũ maũndũ maya nĩ ũkoretwo ũkĩmaugĩrĩria I think for the longest time nĩ ũkoretwo ũkĩaria ũhoro wa grades iria ciekirwo last year na kũrĩa irĩ nĩ njũkĩte ha maita matatũ na ndoka handũ waga gũthogotha rĩu nĩ ndĩronire ũhoro ngathĩti-inĩ ya ira rĩ ngwĩciria ndĩrakũhũrĩire thimũ ndĩrakũria atĩrĩrĩ mũndũ ya mbũi nĩ wonete ngathĩti ya ũmũthĩ tondũ maũndũ marĩa mothe waragia rĩ mekĩrwo ngathĩti-inĩ page ya mbere koguo nĩ wega tuge atĩrĩrĩ you bear a very important torch na tũgwĩta vice chancellor wa Keng'ang'a University rĩ gĩtiko gĩkinyũrũri tondũ maũndũ mau ma gĩthomo rĩ nĩ maũndũ ma bata wambe ũmenye andũ arĩa othe mathikagĩrĩria programu ĩno nĩ makoragwo moĩ nĩ mariuma na gĩthomo na details citũ cia gĩthomo ũrĩa cikai ũguo kongole nĩguo ngwendaga gũkwĩra njoke njorere njuge atĩrĩrĩ ndĩkie hau harimũ professor agweta atĩrĩrĩ arimũ hĩndĩ yo rĩ yarĩ college nĩ ngwenda kwĩra mwarimũ wothe wathomithirie kuma nathari ĩrathomithirio nĩ arimũ erĩ atumia Mĩrĩ na ũngĩ wetagwo Wangari hĩndĩ twakĩmetaga ũguo no nĩ twendetwo tũmetaga hĩndĩ ĩyo ũtiendetwo anti twĩragwo ũtwĩte teacher Mĩrĩ ũguo nĩguo twĩragwo arimũ acio erĩ rĩ maneanire wanu ngĩoererwo wanu nĩ arimũ makĩndwara nginya 8 makĩneana form 1 nginya 4 arimũ acio othe university no gũgũtakĩrĩ ũhoro ũcio wa kuona nĩ calling twathikinya mwarimũ ũrĩa wagũthomithia rĩ na nĩo ndĩrenda gũcokeria ngatho arimũ othe marathikĩrĩria ũmũthĩ mwarimũ wothe mwarimũ athomithagia a calling na nĩ matũra matwĩraga atĩrĩrĩ ciana ciakwa cigwĩkwo ũrĩa ndĩreka ici waria na mwarimũ ũrĩ tarĩ in life nĩ ũgũkwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa gatũmire njĩke ũguo rĩ nĩ ndamenyaga ciana ciakwa kũrĩa irĩ rĩ ũrĩa ndĩreka ici rĩ nengeretwo rĩ nĩguo ciakwa igwĩkwo so I can't afford to mess them okorwo nĩ discipline ndingĩrekereria mĩhĩ atĩ no kũhũra ndore kĩrathi kana kũrumana kana gũthaka kana gũtheca theca tũirĩtu ũguo na bairũ ũrĩa ihĩ ciekaga tondũ rĩrĩ nginya na kaithĩ tũkathomera thukuru ĩngĩ gagũthecwo na bairũ ũguo nĩ kĩhĩ kĩngĩ discipline na enforce kwa nĩ arimũ na kwenda kũhĩtũka ũguo atĩ ũrerwo touch your toes and hang your kĩndia kũrĩkia hau angĩ cigo ciahota gũthũka nĩguo tweragwo na ithuĩ ũnyite twara ũcurie ikũmbĩ rĩa yamba rĩ rĩaringagwo rĩkoima rũkũngũ rĩu rĩ arimũ hĩndĩ yo rĩ marĩ na ũhoro ũcio wa kũmenya this is noble
kuri arimu tha ici na hindi ndari ministry ni twari na oi arimu moigaga marathomithia marihu oria mwarimu no ndaiga ni guka ho ni kuri arimu moigaga atiriri umuthi uyu githomo ni giathire kuma hindi ya kibakiri ciana cia ingi hari arimu makiuga atiriri ati ni matuikire demotivated matura magomaga na matiheagwo mbeca koguo ri ona mwana uyu ri ti wakwa ni athie na kuwa gathie wira wakwa ni guka tha igiri ngauma 5 ngainuka uhoro cio wa gukorwo arimu ni mathire makirekereria ciana ri ni gukorwo hihi he mundu weteirwo arimu na ndawendete koguo ni gufoco wa foco ni system ya thirikari guka guthomithia koguo ri we ni ndiko urairia ugie mucara uinuke no nyende kuga atiri na nitũroigĩte kaundu kau na Matiang'i ni amugweta hindi ya minister wa githomo no twende career ya education applyagwo ni mwana uri urenda jab kana KUPS riu to niguo igitagwo success yayo itige gwitaga mundu bachelors of education mundu utarenda nake mundu renda gwatuika mwarimu ri akaihuria warimu ucio tondu it will matter more as a lifestyle watuika mwarimu it will be more of a lifestyle than a career goko ngĩtũrutaga wĩra wa maũndũ maya mangĩtwĩkaga rĩ no ũkorwo nĩ gĩtheri wethaga wona gĩtheri rĩ ũkainũka ũtwarĩre ciana no gĩthomo ndũngĩafford gũkorwo wĩ mwarimu ũngĩkorwo ũndũ ũcio ndũrĩ thĩinĩ waku njoke haha harĩ details njuge atĩrĩrĩ ciana ici gũtirĩ kũndũ ithiĩte na ndakwĩrire ũguo ira ndakwĩra atĩrĩrĩ ciana icio ciagwĩtwo nĩ professor 1.2 million iria ciarĩkirie 82,020 cikĩingĩra form 1 hau nĩho tracking system yambĩrĩirie na toigaga atĩrĩrĩ rĩrĩa tũrarĩ ministry na Magoha harĩ kĩndũ Uhuru atwĩkithagia kĩroko na mathimũ gĩetagwo rapid results initiative on 100% transition thimũ iria tona hũrĩrwo nĩ mũndũ wangĩ na rũcinĩ kubu nginya ũkarigwo katakomaga nĩ ciakũria atĩrĩrĩ kwĩ mwana ũtaingĩrĩte na ndĩrerwo nĩ cibũ mũna hana tondu wĩra ũcio wahetwo macibũ na ithuĩ twarĩ facilitators na marĩ implementers mwana wothe warĩkia class 8 ndũngiuga ndũkũrĩha na ndũngiuga ndũnetwo thukuru onakorwo arĩ na max ni 500 onakorwo arĩ na 74 out of 500 ingĩra thukuru ĩyo hau tondu thukuru nyingĩ iria ciarĩ primary nĩ ciongereirwo wing ya secondary in a bid to expand education koguo rĩ ciana icio rĩ twambĩrĩirie na kuga atĩrĩrĩ arĩkia 8 rĩ nĩ athiĩ form 4 okorwo ndathiĩte form 4 rĩ eha na tukĩra aciari ũhoro wa kũgũragĩra kĩhĩ kĩa 8 kibi kana kĩrĩnyaga mundu kuneagwo mucere kana kwiragwo tuo macani maya kababa kana tuo kahua gaka kababa tigana na githomo kia 8 mihi ikagia mbeca itari rathoma form 1 to form 4 that was a disaster that we saw long time ago na niguo twonia na gukuruguru tondu meragwo oya gataru dio kana thamaki oka ne iretu ri na guku kapi-ini Samburu na Kilifi kurudathi ya forced early marriages muiretu ni aruta nyondo ati tondu ni aruta nyondo ena miaka 13 ri ukamuhikithia na guku Sumari koguo maundu maya mothe makurecia na ithiaga ri cingĩethwo ri cioneka uri ingĩenda kuga thirikari responsible ri kwamba kuga atiriri without compromise article 53 yaragia uhoro wa compulsory basic education na compulsory basic education as a human right edivainetwo na Basic Education Act ya 2012 atiriri basic education ino ni compulsory gatiba-inĩ ri yambĩrĩria na natharĩ rĩ ĩrĩkagĩra form 4 na form 4 ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ grade that 12 koguo thirikari ĩna mandate ya gũprovide gĩthomo mwana wothe mũciari every bona fide citizen of this republic mwana wothe mũciari ũguo kauma kana ena aciari kana ndarĩ thirikari no nginya ĩmũthomithie kuma natharĩ kana ĩhakikisha nĩ athoma kuma natharĩ nginya form 4 hata ĩkwarĩrĩria ona hatirĩ gũthura ĩyo nĩyo basic education na nĩ constitutional right iria divainetwo kuma hau rĩ niho Uhuru okire kiuga atĩrĩrĩ ona tukiuga ciana cienderere yagĩkorwo matirĩ na ũhoti na tutirenda gũthomithia ciana ciothe degree aya matarathie degree tũgwĩka atĩa nao hau niho twakriĩtĩire a revitalized TVET nationalization Uhuru akĩmĩtwo ũguo na agĩtwĩra atĩrĩrĩ mũno mũthuri ũyũ na nĩekaga mũno koguo rĩrĩ gĩcũgũ rĩ technical training ĩyo ya gĩcũgũ rĩ every constituency ina blueprint TVET nginya kwa orari iyo arari nĩ ndahingũrire kwĩna Lari Technical Training Institute ĩrĩa nĩyo anchor ĩrĩa gũciara ici ingĩ necirere atĩ mwana wothe nginya ũrĩa wanyita ii no ngoretwo University of Nairobi reke mũtu no ngoretwo University nĩ waremwo ciana ici nĩcingĩra TVET mũndũ athiĩ ambie artisan eke certificate acoke agĩe na diploma nĩ gũkarĩ rũgamĩrwo hau mwarimũ tondũ na woka na ndigũkũruta igũrũ professor. Nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ rĩrĩ, nĩ gũkorwo atĩ rĩrĩ, ciana ici nĩ cingĩra TVET mũndũ athiĩ ambie artisan eke certificate acoke agĩe na diploma rũgamĩrwo hau mwarimũ tondũ na woka na ndigũkũruta igũrũ professor.
no ona mwena TVET ciothe ri tau twina kindu ngiri igiri na ki kindu tuge ngiri 2400 na mathabu makwa ri umenye kaundu gaka nindi karimeire ri no ni tari ngiri ciana ngiri 750 nicio ithiĩ thĩinĩ wa TVET haya ndaci nĩ weha irauma ciana ngiri 200 o mwaka rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ kĩmemia nacio ici ngiri 200 ciauma nĩguo ithiĩ kũ ĩtondũ tũna ciana ngiri 700 ma 50 thĩinĩ wa TVET kĩndũ ngiri 200 tuka graduate every year graduate so iracoka igathiĩ kũ reke nĩ ngũ take through kũrĩa kũrathiĩ na target iria ĩrĩho ĩgiĩ make sure ciana ici nĩ ciatuĩka part of development of this nation no nyambe njĩre Zaka atĩrĩrĩ there still exist good teachers Kimemia being one of them ndirauga atĩ arimũ othe nĩ ega no twambe twĩrwo nĩ atĩrĩrĩ ciana ici ikiuma from nursery all the way to TVET their teachers who have taken care of them so arimũ aitũ nĩ ega mũno but obviously as you have said gũkĩrĩ mũndũ ũrekora in the system ti mwarimu no nĩ wĩragire akauga rĩu reke thomere education to nĩ ndetirwo na eventually agĩkora akĩnyita coka no also there is a system after you are placed by COOPs wathiĩ cukuru ĩrĩa wathiĩ no choose not to do education because you are not a teacher so I want to say kũrĩ na imara maritu irenda gũthũkia system ya education tondũ we wathiĩ university nĩ ũreretwo atĩrĩrĩ no ũcenjie but you choose not to change. I will give you an example ya mwana wa my sister aranyitire B aretwo Kirinyaga University this round nĩ mwe waya tũra trace etagwo Wambui arĩ hathĩka Wambui aretwo Kirinyaga University for education arauga niĩ ndingĩtuĩka mwarimu ndarĩ arota kwa mwarimu aroririe mamu wao atĩa niĩ ndingĩtuĩka mwarimu kũragĩa na mbara nene mũno na nyina ngwĩciria korwo nĩ arona no andĩke message mũirĩtu arora arathiĩ Meru tũramũgĩria Meru orĩte tondũ nĩarerwo arauga athiĩ biacara we rĩu arũri wendaga atĩa Wambui arauga niĩ ndĩ nurse na niĩ ũyũ rũgũrĩra gwĩka gwathi gwacario nurse kũratuĩka no etereire arĩ raini-inĩ arĩa ũraigua mabangĩte raini nĩ arabathi German egũtara mĩaka ĩna nĩaraugĩte rĩu ndarora system ĩ ngauga atĩrĩrĩ gũkĩrĩ na arimũ oru no kũrĩ a few who are good na system ya education no aingĩ nĩ ega few are bad majority are good very good so na system ya gwĩthomithia kĩrĩa na professor nĩ gwĩtwĩra ya gwĩthomithia arimũ it can only have got better ĩrĩa yathomithagia arimũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya PCA na thank God nĩ wathomithio nĩ PC na PC nĩ my neighbor na no agĩthomithio na niĩ ĩrĩa yarĩ kuo gĩthomithia PCA ũmũthĩ no gũkorirwo ĩtuĩkĩte better with the kind of technology we have and all that arimũ arĩa tũra we would only expect them to be better than arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo that would be the expectation reke tũke ũhoro wĩgiĩ TVET institutions are in every constituency no 700,000 icio rauga ni iratumakia tondu riri is that what we are supposed to be having Gishugu TVC today can hold 3,000 no ciana iria Gishugu today ni 650 prof no ambia kwionera kuria 700 iri ngiri 700 iri it's because ciana ciarikia form 4 hatikoragwo na very clear system ya go track mwana uyu arathie ku na kuguo ona nduthi close to him ni gwathiaga ciana ici irarikia kuma TVET I want to be sincere not to call totally very clear where are they heading. We are graduating, giving them diplomas, artisans and certificates, but we are not telling them where to go. That one I admit. That's what I admit. But from where I sit as Kimemia, I believe in if we are going to have TVET graduates get in touch with the development of this country, we will need to think about how each and every village can produce and add value to what they have. Take gori. Ugraduate ta umia kaigana. Ni graduate sio ni da. No ndari mukuru-ini. Ndari mukuru-ini. Da graduate miaka 6. Okay. Acio miaka 6 ri. Niwe kuria mari. Ndiwe. Na no gwire ndiwe na ngukwira ni ndo ariri. Wona ciana ici ciarikia cukuru we. Tariu no uthie Gikomba na ni mundu ngindira ngamwira ati no uthie Gikomba ukore mundu akigiana na nguo na ni wega ni wira ucio tondu wira ucio no amuhe mbeca no igua kwira ni ndekite plumbing na gwaku mucii uretha plumber tondu hatina very clear structure yati mundu arikia cukuru egututeithiriria ati arikia gwika TVET egututeithiriria ati nigetha atuike wa kuingira system-ini akone plumbing akone construction line tumuhete that is
wiliwe ya gwika uria kwenda na ingi marikia ni marora tondu nacio ciana ici tietagirira Zack ni njui ni uyu uguo tajate ta Mount Kenya eno ri kimemia ri twata TVET cigana uguo reke twambiririe na Mount Kenya West. Mount Kenya West ina TVET 25 Mount Kenya West ni guku turi Mount Kenya West ni Enyite ni mwena uyu enyitete Nyandarua ikanyita Murang'a ikanyita Kirinyaga ni twene thukuru iri hawi ni cukuru 25 thini wa cukuru icio hari na National Polytechnic ithatu hari na Nyandarua hari Nyeri hari na Michuki ni ratuikire National Polytechnic the again iraheirwo kirecha ta gutuika National Polytechnic niyo kiri kuria ngiumite on average cukuru icio ithomithagia ciana 10,000 I know between 7 and 10,000 koguo ni magraduate each like in Nyeri National now it is more than 10,000 Mwangi kentera niwatika kwa munene waku uriko kafete kafete reke tuge na haha kiri na kafete kisti ndio haha kisti haha na kafete na kisti na thika na thika uririkane koja ni cukuru iri na ciana nyingi muno after last year results analysis thika na ciana 20 ciana 20 one na turauga atiriri no na mamu graduate thiari mutikoro mukimenya kwe ufiyo ni kumarathi no you know ni mundu akehangire okay nduga boruga mina mwalimu ndarie na uria urari ngucia ni vice president kuria uta nona kuria sharia uragiro rithathi she was a vice president ngucia university na iria kama vice president ile niguo guthie meta wako dia hitia dirari ona kare president ona nwari president nwari ni deputy vice kana etagwo Dr Moko athomithagia Gĩthweri na Gĩthũ tene na kuria Nyeri ndamuria mwalimu rucio ri guko rucio ri ndia kana turia kana ngoririkana tutanarikia weka jia ndo nyandikire turia yo sister ndamuria thina niki arathe karanjira atiriri thina wanyu muoyaga system cia ruraya moka mwacitegemania kwanyu muthenya uria mukanyitithania githomo na economy yanyu ri no le ukagea na solution nakio igua tukiuga atiriri okay icio ni TVET matiui kuria ciana iguthie kwina ingi nacio ciana irauma o mwaka kuma kuri universities cito kuria ngena marauga atiriri mundu akinyia 8 ri niarikia githomo ni athomire uria kinya form 4 ri ndagakerie hau prof thino wothe ri to no nginya to create a national agenda and we twambagiria tutari itherũ na igacoka ikoyo no ri wega wa ici ri cia githomo ri itigaruruka twari na muthuri ungeranjirire atiriri na muragia andu mathuraga andu aria mahana uguo niki ni tondu mathuraga andu aria mahana tao ni methuraga prof yep nduki ndienda gukuruta iguru ndukura kiundu giki gothe tondu twaritie maundu maya miaka mingi muno every year we have 1 million kids that enter the job market na mutie kwaria githungu ndamuthaitha wanyita mwaka umwe ciana milioni imwe ni maigaraga system-ini wanyita tari wa mare 1.2 makiambiria class 1 ri at one point all the nimakegera system niguo the following year twinage 1.1 mari tule kwaingira ngitao no kwaingira ngitao so every year twina ciana milioni imwe iraingira in the system wauga every year cumulatively aria maroima one level tari uri no mari 900 KCSE aya they acio ni million just more than 1 million wanyita kuri ange mari thutha wao mari na mari bere yao na no maroka makingiraga to be precise mari 899 that's a million it's a million yes leure economic system area equal itare na a way ya ko absorb ciana ici ri ni to koma lose are we together the Kenya bejoke na Zack ni gohoro wa kere mwalimu ngogera data haya 2024 962,512 acio nio mekire kigeranio gia KCSE 2013 mari 899,453 2022 881,416 2021 831,026 2020 743,299 2019 697,222 2018 660,204 2017 660
204. 2016 577 076. Estimate ni ciana cigana icio? Milioni cigana icio? This is ici ni ciana nyingĩ reke ngwĩre. 1 2 3 4 5 6 7 8 ici na kĩndũ milioni 8 almost rĩu 2016 rĩ to date tunaciara 8 million. Yeah. Na icio 8 million rĩ tutiratara arĩa madropire kuma primary 1 makinya primary 7 tondu mekuo. No maigira. No they're part of the system. They are part of that system. Actually they have fallen off. Yeah. Tutiratara arĩa o Kenya o job market gino. One tutiratara arĩa maikine form 1 no matiangĩrĩkirie form 4 ni marekirio. That's another 100,000. Wanyita? Kugo ciana so turario horo wa ciana milioni 8 kuma 2016 na ndona namba icio kiriki gwa uguo ni ndo rira matiangi amberia gwika ati screws go tighten the screws the Kenya be joke haria regre ni twaragia tukacoka tukaquote law na constitution as the guiding tare kindu ya go to guide a law gwaria githungu tuco interpret a law is as good as an enforcer. Yeah, exactly. Okay? Wathori uhana ni kuhingio watho mwega wa watho ako ni kuhingio na ni kuri mawatho moru tondu ni kuri andu evil makorwo matari na intention ni njega cia guthondeka watho no anyita matiare wendi mwega tari uri ruraya ri US yes emancipation ya andu black matano kali law na constitution ya define mundu muiru as 2/3 of a man. Wanyita? It's not a whole. Tondu riri maigaga atiriri. Tukiuga mundu ni a full human ri. Ni ko demand the right to vote. Exactly. Naona? Kugo hena law na hena constitution na it's geared towards their interest. Haya. Constitution is as good as the practitioners. That's true. No anyita. No we can have no tukoroto ni matho maikina mega constitution ni jega no agikorwo ria mekuomera responsibility ya mawatho macio matire kore magiro ni gwika ri maundu macio mothe ni zero matithia na mbere aya kejoke riri uhoro activity urio kugaga now ciana ici ri tuna ciana 750,000 right now. Ciana ici ri makirikia kurikia mieri 6 kana mwaka kana miaka within 2 years makirikia kurikia whether mathikara ni diploma ni 3 years between 1 year and 2 years 1 and 2 years yeah okay makiuga ni maremera mwena urio ngiri kiuria kira twagirwo ni kuyuria atiriri structure economy ituri ni rahota ku absorb ciana ici oguo iroka na korwo ndirahota ri ni ata twagirwo ni gwika as a government. That's where leadership comes in. Yeah. As a government ni ata twagirwo ni gwika niguo ciana ici cikorwo cigituika what I call demetaga riri economic citizens. They are part and parcel of the economy. Todo aya angi othe ri all of us to a citizen but kuri andu metagwo economic citizen. Economic citizen ni mundu riri areka net contribution to the economy. Tigo consume services all the time. Tondu mukoro cio wi haria to ni agire wira ri na ndiramu condemn ri githe borithi matiratina magitengerana nao muicure raia ri githe matira so ara consume service now that are produce kuguo ri thirikari ni consumption of services. So weakening the economy. The economy gets weaker. Yeah. While at the same time economy de expandaga na rega ko expand tondu wa riri ungikorwo wina so many non economic citizens no go sack marasak the other thing that economic citizen mareka atia mara produce na ne kukuona tariwa $3 million 3 makoro gocia ni million about 3 point something million are makoro mena paycheck every month both private and the government. yeah $3 million na kidu 3.5 out of 50 something million. Yes. Naona aya ucokera riu andu aria me age ya gukorwo me employable million 20 kana 25 they are hanging out there. They're hanging out there hatire undu marenda guthi they're going nowhere
na nikio discussion ya turaye nayo ri ndiritu ri tukoiga atiriri Zak tungigeria ku anchor economic development at the ward level and the sub county level twambirie maundu ma cottage industry. Yes, yes. Tondu kiria constituency taru gwitu rali ri kwina maundu maingi andu mangika no matiri na uhoti no gukorwo kwina deliberate government effort Yes. ya ku make sure taru gwitu rali acio mena kaundu mareka hau acio mena kaundu mareka deliberately government ika no riu ri MP no igwa ni kurwira mararwira kiria CDF ituke constitutional entrench the constitution ni wayo purpose ya CDF ri ukerio niki okoro ni basa ratio ri ukona mwana araheo murasura munda kaheo magana matano ngiri imwe ngiri igiri ngiri ithatu it will not have an impact nenya mureto nyota no rishoka ki Overall, no rishoka overall no rishoka muhuko Na mwana wa ritatu. let me tell you tare uri furita Vietnam ri na ndurite wera muno na Vietnam ya kakirodo hwende ira dari vice chancellor deliberate effort ya to make sure ciana ici kiuma ri he maundu magiriwo ni gwika and is organized at the local level Municipalities. municipalities What do you call county government? the cities they will go to county government na sub county So, yeah. and the ward level aya deure na tutiko ni bia jige derito to get investigate to 70 billion per year for every ward. I mean for the whole country. Henya professor wetu Nyota kuvatiaga kuheano 50 million wako ndirahetia kana ona kituga for purpose ya discussion ile tahe ward million 50 ungehward million 50 derito no thondeke cottage industry cottage industries ya ungithondeka there are so many and create mawira create employment etariho na iho. Yes. It all goes back to planning. Yes, the national planning. The national planning. Nikio ndo igatiriri we need to go back no me 5-year economic plans no Yes, na ni make sure okirikia activity economic plan ya mwaka uyu ri ya ukinyete ha as the 5-year ugikinya 5 years ri ukona haria otigitie in the next 5-year plan uka incorporate maundu maria otegetie atia urahingitie kugo kwina continuity na go hindi yo ri ta hindi ya njomo ri duonaga kindu kirambiriirio ira meketa na yathira gikarekererio tondu uyu ni wambiriirie na ni kwambiriria giakwa urimu na tondu thibia ciaku ri nduraigua thithi na nduraigua thina acha are we together ona kwe mundu akurire meberethi ya mai oiga tarugamira professor na jodi dina kuuta iguru he kindu gwikaga utuiria haha ta kindu gitagwo home industries. Yes. Tondu yakiria kuyuria tede kimemia niho gudagukira ciana ta ngiri magana mene cio ima gwice twagena solution imwe cottage industries kuria thini wa ward kugo tuna ward cigana 1450 is it Yeah, 1450. ngiri magana ma 50 now tandorera mundu ucio wathomithia tariri industrial tau ya gutukania riri barabuni kana ya guthiga waru iyo na goma thabuni tondu thabuni kana thabuni riu ri ciana ici wina cio kuria gicuguri muno cio no hota guthondeka ka home industry thutha wa rwembea rwa nyina wa mwire mwalimu wake ri eriko-ini ri hauri that is the solution to train andu with specific skills ya go create cottage industry na go create mawira matari ho the essence ya development is you create jobs that are not there. Exactly. Nwanyita Sustainable jobs. Nwanyita haya riu ri ugithiga cuguri mukaro atiriri riu guku gwitu sub county no itu ri nikitu nakio kingi ni andu wambere auga mariganitie na githaka you take stock itago take stock ya resources both human and capital na natural resources wana wa take stock ri ya kira mwina kio ri mugaikara thi mukabanga mukoiga atiriri guku gwitu ri kwina demand ya giki na giki na giki constituency ino ngiri
ina demand ya giki na giki na giki Okay. koguo ri tungiambiriria haha ri demand ino iha ya andu aya neighbors ri nitikuma meet are we together Yes. haya wona weka uguo ri na nikio ndakoragia atiri last time tari gicuguri ni constituency ni megata igana ri yagwo gicugu o muthenya Ni mingi na nikio muragura megate kuma kuri o hindi wadio kuria tiri takwanyu gicogore uguo ri Prof, I really support you. mugithondeka hospitality na catering na maundu macio mangiri ni muratura in bakers Very true. but in the process ya makiuma ri hena kiti ha ya thirikari ira support cottage industries Good. makahingura bakery mahingura bakery yo ri magacoka makoya boda boda ta 20 cia kuruta migate yo magitwaraga nduka-ini to sensitize andu aitu your money stays there. You create a whole chain. The whole chain. That is true. mugate toguo toiga ri kwanyu mugate umaga ku tau anjuririe gutuka kamia kona ya nyuma mugathika mugate ugathie gicuku nona giturania atiriri wa mbere Prof ugurauga ni very true ati bururi uyu take this to the bank tondu umani ati ciugo ici ni igacokerwo miaka iroka Kenya gutiri muthenya ikahota kwandika ciana ciothe ira ira get into the system the 1 million Prof is saying gutiri tukamandika that one take to the bank ono ngithondeka iganda ihana atia koguo kiria tungika no guo Prof arauga na ngwenda kuga ni tuhitukitwo ni cottage industry ituhitukite niki cottage industry how it is set up ni a little bit bigger we are now at a level whereby every home has mucio wothe wina muyuthi urenda wina koguo twigine gukona home industry ati home industry ni kuga atiriri nyumba iri ukomaga hau mwena renga kanyamu kanini tie guthi gukombora nyumba kiria kia nyaga mungetho naja renga kanyumba kanini ambiriria gutuma nguo ngengori atiriri system ya macani ni rutaga wira wega muno Kenya atia mundu atuaga macani gwake akaumiria hau bara hega center metaga buying centers kana collection centers magoka makoyo ni kirori magatwarwo factory ta Ikumbi na gutire mbeca waneo tondu system ni created wona mathi yo magatwarwo Mwabatha magacipwo makendio wendo mendirio atia magacoka mbeca igacoka igagukora ukaheo bonus yo andu maranengenera thaa kana whatever. Why don't we have system teo thini wa cottage industry ati twangiri atiriri we wikwa kumucie thondeka mubuto na ndi kwa mucie thondeke kigoti no kindu gigwitwo ngiria ngora irarehwo ni county government koguo gakari koruraga akindehera kiria akindehera ngora ni ngatuma after 1 week magoka maga correct magathi gwetha ki market tondu kile twikite tumanengagira nyama na tukamera dukarie ndugia kuria nyama iyo tu ni gukirarira twigine guko tukimera kei ng'ombe no muthi murithie tugire iria no ndungimaneaga mbeca utuku mwekira go kamera ati riu uguo horo wigi ure tura train ciana no horo wigi migate kana ki system ni racenjithie na gatuge we learn through mistakes na CS no akwiririria ri kuoi ni mageragia kwambiriria system na riu ni succeeded ya kindu gitagwo modular system ni tuthiete cibet kotangira ketwarire riri training ri tumiaririe ithaa ria keri nyambe thi kuri kinothia ngukuria kiurio kimwe kinothia tanjira kuria ugeithagia maitu mogore gwetagwo ate Kigumo good haya Kigumo ri kwina cukuru cigana cia primary kana cia secondary kwina thukuru I think 28 primary kuko kwina ciana ta cigana cia primary giri rathatu giri roughly is not specific figures primary ni kindu giri 8 secondary ni giri rathatu kuko say 14,000 etuko haya riu ithikiriria kinothia ni ratu cigana cia ngothi ciekiragwo ni ciana icio o icio tauga ngiri 14 tondu ni pair no tuga ni ngiri 20 tondu ciana thiku ciragurwo igiri okay pair igiri tuge 20,000 pairs furana riu tuga riri cia guci cukuru uniform cia guthie cukuru ni ngiri ni tuge o kindu maita meri so say 20,000 across board either ni blouse shirt mifuto na kiki tuthogithi na thutha wa mwaka makananera kidogo kwa magacenjia haya after magacenjia kwa nyukunywa gwa ucuru kejeheria horo wa ucuru tone njuyo ni uri siasa tukaitumbe ni matumbe maigana mai korone mekurio ni twana tu metagiri 15 ngiri 15 ni tabeca cigana irathiuruka itura riu
Ũngĩrora rĩngĩ kĩgumo tũcarahani nĩ tũrahuthĩka maũndũ macio mothe maguta ma kũruga nĩ marahũthĩka mĩaki ĩyo ya kũruga nĩ ĩrahũthĩka okorwo nĩ ngũ kana nĩ ngasi irio icio ciragũrwo maybe is an economy of about 50 million per day maũndũ mau mothe no tũragia atĩrĩrĩ Kĩnuthia then andũ tũngiuga atĩa andũ nĩ madeserve ũtongoria ũrĩa menaguo tondũ meciria macio rĩ nĩ twaria nĩkĩ ona atongoria acio marĩ either kana ta rĩu kwa mũhiano rĩ there is a ward nĩ gwatũhoro gĩ cottage ward nĩ MC ũrĩkũ wĩna capacity ya gwĩciria ũguo tũraria thaa ici nĩ atarĩrĩke twaria na capacity nĩ governor ũrĩkũ ũrahota kuga atĩrĩrĩ ndĩrarora ciana ngona biacara nĩguo ta rĩu kwanyu Kĩgumo rĩ mĩgate yumako ũguo igathĩka Thika rĩ Thika was an industrial town for a very long time koguo nĩkĩo Thika na kũrĩ ona ĩngĩrathondekerwo Nairobi rĩu so tũbatiĩ kũgĩa na paradigm shift harĩ meciria Kĩnuthia na ciana ici ngiri 20 rĩ nĩ mararega thigoji nĩ mararega cai thainya na tothi igĩrĩ kana keki igĩrĩ made nĩguo na sausage icio tũragweta rĩu nĩ ciakinyire oya kĩratũ kĩu njorere ũhoro wa kĩratũ 20,000 shoes 20,000 shoes rĩ kĩratũ nĩ mbia cigana kĩmwe ona uga kĩndũ matano ngiri ĩmwe icio ngiri ĩmwe rĩ tuongerere igĩrĩ haha 1 2 3 icio nĩ 20 billion nĩ kũrathiũrũrũka ciringi milioni 20 million cia iratũ rĩ nĩkĩ kĩratũma mũnengere mbata na iratũ irathondekerwo India itirathondekerwo harĩ Muru kana Egypt ona ingĩkorwo irathondekerwo nĩ Muru prof twenda kũria atĩ nĩkĩ kĩratũma twĩrute Kĩgumo na kwĩna mwana tũrarutire TVET ya Kĩgumo arĩkia gwĩka retha Kĩgumo na nĩ arĩkia gwĩka TVET Kĩgumo na nĩkĩo kĩratũma rĩrĩ na nĩ wauga tũkwaria ũhoro wĩgiĩ gĩkĩ kĩrathomithanio mwana ũyũ rĩu thikũ ici tũrathomithania in a way within 3 months Muru nĩ arauma na kĩndũ gĩgwĩtwo module certificate na no athiĩ athondeke kĩratũ kĩrĩkũ koguo aciari aitũ nĩ marabatara nao maelewe ũguo prof arauga tondũ we ũrenda mwana athiĩ arĩra-inĩ thukuru mĩaka 7 aume na iratathi atangĩka ũndũ narĩo no athiĩ Kĩgumo kũu gwatige gwathondekwo nĩ CS athiĩ Kĩgumo amenye within 3 months ahote gũtuma nguo mũcoke mũthondeke cycle mũrogotage nguo irĩkũ takĩkũrĩa twabangĩte na mũnene wa bũrũri kũgwetera nĩguo tũthiĩ kwenda gũkuruta igũrũ rĩ kĩndũ kĩngĩ tũgĩcoka ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩ ciana ici ngiri 42 iregire gũthiĩ university rĩ tondũ irathiĩ ko tondũ igũciria nĩ sarati irathiĩ so ciĩko gwatuĩka atĩrĩrĩ kwĩna the great university ke twameta atĩ Open University there's a shake up irathiĩ na mbere how global high education is changing na by the way autani a university nyo mũragoma toka yani nĩgwenda kwarĩria nao ciana ici ngiri 42 itaroka kũrĩa mũrĩ na mwĩbara mũkĩgoma rĩ mwakorwo mwĩ dinosa nĩ korwo university ciao nĩ gũthira ciathirire no ko ciana kĩrĩa iretha tikio mwĩ nakĩo kai wa maka Kĩnuthia professor nĩguo karatheka ekĩrĩa yake professor prof akenete mũno kaũndũ ciana ici ngiri 42 itaroka kũu rĩ ona itira apply for your vision heka kairĩtu iguru aheaga ũhoro wako yes kareteirwo gwĩka kĩ education na nĩ gũthikĩrĩria karĩa kareka kĩrĩa hakist karetwo hena kairĩtu kangĩ ka my colleague gagĩtwo university tũtigũze tũgĩgweta university marĩtwo no kareteirwo gwĩka kĩ gaketi tũgathiĩ gageke nyamũ ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ biacara business on all those things icio Bcom gakĩra ithe na getire baba wao I had to be ndetirwo kuma njoke Kiambu nyitithanie ithe na mwana tondu kerire ithe nĩ njũĩ principal baba no ndakwĩra ĩno ndirathoma nĩ principal kĩrĩa nĩ principal cukuru ĩmwe ya ici citũ TVET na nĩ karauga atĩa karauga niĩ ndethikĩrĩria na ndarora ũrĩa bũrũri ũyũ ũhana niĩ ndĩrenda gũtuĩka mechatronics engineer nĩyo ndiragĩtĩkĩrio ngeke university nĩ mararega no na ndathiĩ university hekiugo kaugire prof ndiũkaga nĩma kaugire ona mũngĩthiĩ mũthaithane nyingire university njĩke mechatronics kauma na thiorĩ na niĩ ndĩrenda kũmenya gũthondeka maci rĩu karathiĩ gũthomera kũ karathire Kisti nĩjũ nĩ mũcamũkire nĩguo rĩu tũkanie atĩrĩrĩ rĩu kũguo kĩũria kĩnene nĩ rĩ rĩu tũikĩrie ĩtagwo miseducation that is it nwanyita yes you have no idea nĩ mandagĩtarĩ maigana tũkoretwo twĩ namo marathomithia biology high school
magatuĩkire very good doctors. Yes. At Miseducation. Na kwa university. Turathomithia ciana maũndũ matarenda gwĩka. So their mindset ndĩrĩ haha nĩ kũmahũngũtũra. So we are miseducating them. Rĩu conversation teno rĩ ndũngĩmĩigua marori-inĩ na ngari igũrũ iria mũrĩ ateti. No ũcio nĩguo thĩna atĩ ũrĩa wega mũroiga no kura cia Gen Z mũracaria. Ndũkwenda tuga one term two term. Rĩu twĩna njenga tũraigua ta. Very good. Conversation tũcio. Mau twatigire na kũu. No twatigeire kababu. I am happy for this discussion. Agiagiane na ateti hanini. No yo nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ. Ũngĩtua ta rĩu gwaka gĩcagi-rĩ. Kwĩna plumber. Ĩtuko. Ciana ici ngiri 700-rĩ. Ũngĩgathiĩ wake kanyũmba-rĩ. Ĩtigoka ũkwĩra mũthuri tũkaũikario tũthĩnjĩre. Nĩguo. No ko gagĩthĩnjĩrwo na thayũ. Ciana ici iracina ngari bararĩ. Waringa nduthi igacina nĩa. Ciana ici irarĩ ũthaya irugagĩrĩria kĩrũga. No nĩ ciana tiktokers. Ndonire. Baramwerehe. Ithu tigana ira ithu. Thiĩ kũngĩ. Na ciana na kamwana kamwe ndĩronire kaumĩte na ikuruma. Kaĩ na bike. Na kakuĩte kangi. Kaĩ karakarumbũra. Kaĩ kang'athu ũrĩa ũtarĩ wona. Rĩu ndĩrarorire rĩrĩ commitment ya gũtwarithia manduthi. Ũhũre jahururu na ikuru. Ũhũre jahururu. Ũthĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Ngakuĩ Mũnyange. Anga njigari. Rĩu rĩ ciana ici hihi atĩ aroiga. Wa kũndũ tiramenya. Maũndũ ma ndũngĩ maigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ twĩna Professor Dominic Mwenja. Twĩna Principal Joseph Irũngũ Kĩmemia. Kuma kũrĩa Gĩcũgũ na ningĩ wakiri na ningĩ akĩrĩ CS Mwĩti Zack. Kĩno ndĩ tũkwamba gũikiria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Mr. Donga, nekekegethoma ondo igithie na mawega company. Gutakire andu angi mendagia Nairobi County na nituheaga andu mwaka ucio umwe kuriha. Mr. Jenga, kekegethoma mondo igithie na mawega. Ithu akire ithu tucenjagia kombori magatuika komborithania. Na broti icire, ciena taito mwe ya matha taito kana. O broti. Na taito. O broti. Na taito. O broti. Na taito. Na rĩu twĩna mĩgũnda ya 200,000, 300,000, 500,000 gũthiĩ ũguo nginya mita. Na tondu harĩa hena itingĩ cia kũiriga ndwarai ngagũre cia kũiriga broti yakwa. Hore thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Malahine title deed inclusive. Tosherere Roy Rotan BD House 3rd floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time.
Ride V Smart, Ride V Safe, now we go. Download the app now. Ama SMS we go to 20425. We go, your trusted ride. Ando hakoje tabitu wajeta ni tiamu. Yeni, tondu the maragana ni tiamu. Na nikio ndona kwite bitu. Tarora haha. Riria ndi Hekaru mwena uria kai kwina thina. Mubiashara uria ukoragwo ahetwo gitio muno. Itithanĩtio nĩ thakame, no ningĩ gwakinya nĩ iroto citũ. Koragwo arĩ mũkenu, na tukutuku yake ona ĩ nini, no nĩ iroto ciakwa. Nĩ gũkorwo na nyũmba nene, na gĩkari kĩnene. Ni muthenya wa mwanya uri urongoragire mirimo ya ngoro thi yothe o tariki 29/9. Muthenya wa umuthi nyitanira na mutaaramu wa mirimo ya ngoro Joseph Kamau na atoria matiganite a mirimo ya ngoro thiini wa tabarira ya uria ndagitari tuthome maundu ngurani megie kurumbuia mathina ma ngoro. Ndukahitũkwo ni tabarira ino ya mwanya thinasara cia hwaini. Ikereka ritu rya kereo turia twikigire twina kinothia twina muthuriti Joseph Irungu na ndona mwarimu ni akuhurira na turakiuga ati why nations fair na kugire wako kana nenda gutuika nginya governor guthoma ibuku riri nie ndikiwe mundu uyu wa ndimoe ndigakirwo ni ibuku tirendia airetwo mundu uyu etagwo ata Daron Akimneglu nake James Robinson. Ino conversation tufatie kugera. Ndio wena ihoru muno. Tondu no igwa riu ciana ici tukoragia no makanjira atiriri. Na tondu aria mari in power matira to understand. Na by the way guku gutire ti mugetha ndio tigirika. Gutire mundu ati andu amarathikiriria. Na mundu ndageciria ati mari thutha wake. Kamona kama karanjiria atiriri. Na tondu ni turana mutira to igwa ri. Utukwikira maria tukuhota na tukwambiria na mwana kio guteithia. Na mwana wothe turionaga ena thina genuine ni turithiaga kumuteithia inyu turikanira inyu na ithuĩ rĩ turatumira nduri niguo tubatikire na ngari matikire na affluent you know riu kinuthia ndio ciakinya hau rĩ neno nao ni university auta ni mefara no ngira generation ni ira efara iragoma thĩinĩ wa universities ni andu tu mario hakuhi mundu itu sunset years cia retire tiguo magitia pen nona cio ciana ni iregire guthie kuria mari Delito, tugite tiri hindi we gitware hana professor uria wa JKUAT. Karaja. Professor Karaja. Tondu twagwitire discussion yo na njira nene muno ri. Tukiuga atiriri, na ndirarikana wega haha. Utongoria wa bururi na debates cia bunge na Council of Governors Secretariat. Maundu mothe turaria haha ona maikome such lofty ideas. You to implement. Ni na professor moja tutige implement, ni na mwalimu Joseph tutige implement. Ona we hata media practitioner do implement maundu maya. We can only generate so much good ideas. No mawatho ma kuhakikisha maundu maya ni marekwo ri, marithondekagirwo bunge. Policies cia ku implement maundu maya turauga haha ri, no si generatewo executive level cabinet and ministries. Koguo ri Teke gwire uria tweciritie iguru rigie uguo oria he kiuria uria muthuri uyu na ndona wa mutindika na muthekire thekire gwisia no kono ni ndo nyita do he kaundu atana nyita ro kumuragia nikio thekire ndo ni ngui koguo ndugatuhurithanie na ngui ni nyoni wa riu werekeire gutu kwega umuririe atiri umuririe andu amathi yaku very honest man no you got Matthew so this is an honest answer. But your question is not honest. Nikiuria trickery na nikiega. Na ni trickery kuga atiriri.
yani we are a country that does not trace its resource. Uguo niguo rageria kurehe on the table. Ona ti worera ni thirikari na muingi urera atiriri ino niyo Kenya tukire nayo ati ciana cianyu cio kama moko-ini ma Wali horo investment ino. Yes, the money that when we put, say tora committee 600 billion shillings. Yes, in education sector. Opportunity costs. Yeah, that's the whole point, and the value for that money. Leuri value proposition. Uhuru na ndeka kugagweta Uhuru tondu riri I would be a fool kwa kuga darutagira ira kuna DC na ndira tondire wa Jubilee ngode wa PNU. You see, Uhuru rire toikaragia thi uhoro wa githomo ri tuna ma minister maumeri ndagweta haha matiangi na mundu wetirwo late Magohari. He was very deliberate na kiuria kiuroria ciana ici ri cithiaga kuna cigathie ku national vision ya revitalization ya TVET sector yari atiriri ngwirira haha umuthi tondu nitwakorirwo twauma tuti implement na maumo othe tuhotire ko implement national polytechnics peke yake. Idea yari atiriri ati technical training ya gicuguri specialize kana ki mechanical engineering, yeah, production. Very good. Rarire masini ile twatwarire kuo cia milioni magana meri maikumi na inyari to nini rathire na ngihingura safina ngine ya mundu wana neha atiriri ni wira ndarutaga ona nikore matakinyendete tondu hihi ndakirutire wira makirie more matecirite mundu akirute munini timukia rari especially zaganaki. And that was a question. He said on a kamuko jino ginegera principles of Jorogeli na murire tere specialty yaku niriko nyita rari ginegera muthuri ucio wari kuori nyita mutumia twanegerete polytechnic yari nyiriri specialty yaku niriko. Let me give you an example. He nyedi national polytechnic etagwo miri ani mwangi sorry specialty ya kigumori gohethera gwitu specialty ya kigumori niriko dairy products value addition for example. Yo no comparative advantage. Okay, riu nitwarehe macini tondu macini iria ciumaga China ri ciatumagwo specific riu ukoni gwake ungirona macini iria nyingi cie kuu cirandidu na maundu ma mechanics koko igatiriri aiko inyue wira wanyu ni dairy production and value addition involved ni uguo macini iria cio ici thirikari ni yoka ni yakurehera macini cia milioni 200 ni mareherwo arimu a gutrain ciana maundu mau koko turari horo wake mabe mekero tufuti mathondekwo uria marikoragwo mathomo mao ri ti theory is just part of it muritindaga na iria ni magurirwo nginya kula ni magurirwo ma fridge kogo iria ririukaga rikarehwo ni arimire iria ria ingira TVET sector rather institution iyo yanyu iria riu riambiriria hau murimo uri kuriuma product mugwanja kuna yogurt yani unairwo iria ria ng'ombe no turoiga ririuma muicore rikiuma ni mugwanja kwina yogurt kwina iria imata kwina thiage na indo iria ingi ciothe cikoragwo cheese na indo koguo tukoiga atiriri na giki niko kiugo TVET ni auta indo ibatie guthie market niho kubaga riu abatiga ni morimu today as we speak niguo kwa fangito but today as we speak wathi market ni gukora iria ria abatiga do ni gukora nyeri national ndirarega ndiretikira ona abatiga na market tondu market mwanake urathoma horo wa iria ri abatie gukora githoma ki enge kumenya atiriri mundu ucio turari horo ati we oka guthoma na no kuri hospitality no githe duoka TVET institution ina specialty ya dairy products. Ukiuma kuu ri iria no amenya to kumatio ri matagio itondu ugikora ri iria ri nywa ri cai-ini ukarinywa ri iria kana ukarinywa ri kimata guti undu ungi wa iria cucu wanyu ndo uyu undu wa iria mamu wanyu no banyu mati uyu undu wa iria no we no amenya atiriri iria no ri hihinyo riume indo ingi mugwanja ungienable ni cottage industry na macini iria cikirwo kure gweta kuga atiriri Uhuru atwirite atiriri rugambiro hau abatiga ni kena ta waru ri waru nona waru nyama yake na ngofu waru ri ibatie kuma product 50 of them no ithu to ni mukimo na to ni mucothi no mucothi waru hihinyitu ni cucu na muiko muinduri uguthaga thani kiria uguthaga thaburia na nyungu cucu nyungu iturage thondekagwo tondu cucu erirwo ni kuroka ageni a Nairobi thondekai mingi na mwikira waru na mai cucu agoka na mitungi 5 ya mai mucothi waru igakua aramigutha uguo rigo kari mbara uguo tiguo twendaga institution citu ihane ndirito gwenda kwira andu atiriri kiono kigire kere kia muthamaki uria wathi ukiriho na wariho namba 4 kiari atiriri na hau niho professor kugite should be a continuation. A president who comes after him should build on ideas iria kora njega as it were better.
alani mistake iria ciarĩ na forma atigane nacio so that you don't fall the temptation of repeating this ati ndugekore weka mahitia marĩa mekirwo nĩ andũ anyu wathina to rĩa mathinire yari atiriri every TVET institution ni hogwenda kwirira aciari ha ugitwara mwana waku kuri ramutwara wathi wa uria atiriri tauda ici kuri muciari ureciria gutwara mwana wake TVET abati gwika atia ingeta kumwira atiriri tondu nduri mukigu maitu mami baba ri wathi ri tamenya institution no wabyo chere institution hiyo TVET uria atiriri speciality ya no nakigo ndamuhe uthi uria mwarimu uri guku mu specialize tigito na muthuri ni amenya ona hatari kuria auga ihenya mechanical whatever gutire institution itabangeirwo blueprint ya ministry ya githomo ate institution ino ri igie gwiko utareke tucoke hemega tegwire to igeta tire twakinya ni hospitality cottage industry the TVET institutions nicio cia soleto cigatuika cottage industry ino ni thiri ndenda kugira haha sessional paper ya 2018 sessional paper number 1 2018 Ministry of Education at the TVET institutions nicio cigatuika cottage industry na cottage industry ici kwina machini ungiingira TVET citu ni hindi ungimenya andu aria maruma itha wange na matuyo makwa makimenya ni hindi ungimenya ma minister maria athurite a magoha matiangi na ithui ni twari no ndu wari mwega na ni ndokire kwaria by the way ndakuri ma minister mataragia ni giuka kuga atiriri he na nyumba ino murona ri mungitonya ri no mukore kina ciana igikena yuthi nyingi ri yamenyire hindi yo ati no uthie TVET no rihirwo ni thirikari kata of my advocacy koguo ri turenda kwira ma TVET ati na muthuri ni mwega ni wikire wega na kumwita tondu ni we riko uguo professor iga ma principal maria mena TVET ta Joseph ri mamenye atiriri TVET icio ti cia go chan human resource ithie na ku kurehera mwana umuthomithie aume no reka university rute wira ucio toka kurehera mwana umunengere skill na tondu iyo no kambuni ri by the way ni twigite synergies to business arm nere ikwira every TVET should have a business arm ni kuga atiriri mwendagie indo icio na ni agweta igana kuri indo cia market mechuki ungigira ni gukora product cithondeketwo ni TVET cigatwarwo ta iria ingi ni iratu tondu henya ina guku busia ya cotton ithondekaga cotton igacoka igathondeka macini twari ina jinari twarutite China na ni irathire kumehingura itagwo Amos wako tukineana macini cigithondeka ati gukora ima riri materials ati no uke okoni na professor ni turi kambuni ya guthondeka nguo ri na thutiri tugoka tukoya materials icio kou kana oka tutikuya kou ri tuthie Rivertex no na Rivertex tume na cio tugatume gwenda kuga atiri ndiritu bururi uyu ri urario no raninwo no rathira na ciana citu ciraga mwihoko na ciraga kurora rucio nikigo kigwetirwo ni muthuri uyu professor gitagwo leadership utongoria witu nduri na bata nigujoke kuri gwe professor ri he kaundu mwangiarekire kegie exams Nyeri Polytechnic utathikiriria ni ata mwangiarekire ndu tuma gwaku gicuku twathie Nyeri Polytechnic the National Polytechnic Zach gatho muno tondu uguo uga niguo TVET cia setetwo na niguo ira implement today tugiukae mwangi na ira implement atia miaka iri rari hoi da PS Dr. Mori turathomithagia mwana miaka iri tugianaga nake kaneta tu ari othuku no ne harokire system njeru today ciana irathoma 3 months we call it CBET it is still CBET but now modularized mieri itatu ati riu ni ciana ndiroire tha ici ndiritu na uke ana uthi uke wirorere ikirikia December igeka kigeranio ke unit ta ithatu practical iria akirikia by January agikora cukuru to no amwe guthie ni agathi neke undu ni akahota kuingira wira-ini tori ni agathi wira-ini so there are modules kwina modules tureka ri module na ku module ni yateithia ciana number 1 at the lower modules they are doing purely practicals mareka ta mundu ajua kani agoka cukuru akahuthira quality system of training no akaend up thutha wa mieri itatu mwana ucio ko ni ngari no maintain engine mwana ucio ko ni ngari ni akota gwika body work tukamwamba ko module kama maundu ta maya maundu ta meri tukatiga kumanyithania maundu mothe ati ihinda inene to ciana cireka atiriri akiringa ringi tamu imwe akona wira kwa jeshi ndungimugiria thie jeshi agatengera jeshi akahika ndungimugiria akahike no agiko mieri itatu no amuheire skill ni agathi kuthira skill iriku ni agathi kuthira skill gwira kwira atiriri za no take ugu niguo kuri ati thukuru ici kira tura produce today nikio was by that time. The only small issue we have ni atiriri the numbers ni increase te mo na prof no aku ni akwira atiriri million imwe
million imwe no turemwo ni kumandika within those small cottage that we are opening thini wa TVET tondu already Dr. Moria ona haria kone atwirorera one thing arani pressurize nayo gicugu ni githio ko yambiririe gicugu ni very young na ni turambiriria our production unit itu iguko indera ino akon ni matinga maya makuri atho maita ni tuli mathondekagira macini no ciana ici ciothe tutingihota guciarika kuriku koguo nikio turoria atiriri ciana ici itigire ni ciandikwo ni the system na niho ngukaga uhoro wigie riri mwana uyu arikia kuma kwa kimemia ndagatinde akiuma kuwa gioka Nairobi ati yoka kugena na ndiri tuthika okay tataro ure mwangira kitari gujo mwangira kiri atiriri na kinu kire bati kuigua ni ndatwikire shock twathiite graduation ona ndatwikire shock tuta andu ari angi ni graduation ya twathi ona twarikie gwitwika atiriri hena examination system marenda kuhingura koguo chief guest ya haria mbere chief guest ya CS wa Gĩthomo weho athi haria akirwo magikin computer ini magiki some information uguo nikiganio marasetio ndaramenya no arerwo ukwenda iko magikin within like 3 minutes ni makirite information akirwo hinya button akihinya button ino andu a media maumanaga nake rutha na ku agithii haria arathie ku akigeranio aikinya koneria ngi mwalimu ni ahihinya ni amenya niki agwikaga no CS ni amenya niki okay no ni rokin agikinya muno uria okire na kigeranio anyitite agithoma kigeranio na nja ciakio aseta kigeranio mwenyewe ndari in that line system we day I generated ndari in that line ni twajitanira no ni erwa atiriri ni arenda guseta kigeranio kihano we mondora nyamwino aruta kigeranio so turenda kuga so mwangi agusivubia cigana roughly national polytechnics use between 3 and 7 million to set assessment for one paper ona gwishe prof to ne koleto na madumu mahothagira bia setting ko engage andu moke maikare thi urenda kuga atiriri koguo mwangire koguo mwangie kate prof wahothagira cigana that time is over nwanyita ya gwika maundu mau no hindu wasetaga about how much mutumageta mbeca cigana guseti igera no a unit no in the US gotiri no ndauga na guku roka ni guku gwitu gukuri it is expensive it's in the millions the mwagira save mwagira nyeri national the principal nyeri national who is our chair then the Bũrũri bwega bũrũri atujite muno weche wakati mwagi today gwake andu magi embrace uri areka ni arasave roughly 4 million every 3 months ni ndo wa system we agenda athondeka a develop itaka muthuri ucio adana kwira mwagire mundu mwagire komputa taruka mariri mundu witu uno igwe ningi muthuri witagwo Mwangi national polytechnic Nyeri national itu yetagwo kere Nyeri national ni ari Nyeri polytechnic ni ari Nyeri technical Nyeri national na ne mahiha juice Yoni mahia juice. Unatiga juice ungifatara kunywa wine ni ukunywa muthe ya marigo mathondeka ya matunda ya kule Nyeri national iria uranyore Nyeri national. By the way iria rya uri thini wa market the market mai mena mai mao okay no lili kana atiriri national polytechnics CS yagikwira ciari imente kindu gigwitwo TTIs ira imarigiceirio koguo Mwangire uri areka ni arikitie face ya gwake riu araingira kudiru na gicugu nigwa turere Professor muthuri uro ucio wetagwo Mwangi aracokia areka uguo twaria na muthuri uria wake ni wetagwo cianire ngimuria kiurio ro kiu kundu guku itura ri ria Gĩthomo ri ndegweta twina ingiriji ngimuria baba gwaku ni cigana akinjira ni igire ni magana mere me mbeca Vesi constituency ngiri na ndikomegweta tondu ndagweta cietu nice ndangikimena no constituency ngi marigainio huguri akinjira ngegohe horo ucie na membia ena i magana matatu me mbeca constituency ngiri kajo chue na bau mana mai ngimuri ureka atia ciana ici akijetaria na Mwangi ndabura ciana ici ri ajore ciana 1,500 acito thondekere to usable skill to kothi to gwagweta na ciana ici gacoka ihumbo gaoni degree na kire na ciaria omoke
makenere uhoro ucio uhoro ige kuruka tukeki no tumotu wa gweta guthondeka tuthabuni riu mwene hari ciana iria ri agisi off road cigana ona kuma D guthii uguo ciana iria ingi igithondekerwo kothi ni Mwangi Nyeri Polytechnic prof turabatara atongoria mahana uguo ni njui ino raigua tari uke wa njore uhoro wa githomo ni njui raigua mwago muno uhoro wa githomo ri no njugaga atiriri na twanaria muhoro wa CD and E students by the way ti hindi twarutia twambĩrĩria tene A students makarutira B students mathiaga kwa thirikari it's known they are elites professionals they are the elites they are professionals no A who needs an accountant is a businessman who needs a lawyer is a businessman who needs this is a businessman koguo ri our focus ta bururi twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciana ici icio cia C na D CD and 88% arĩa matakaingĩra university hau nĩ ũhoro ri rĩu amwe mathiĩ TVET acio angĩ mathiĩ trades acio the US system American system the industry ya US drivagwo nĩ small and medium size enterprises it's true MSMEs wanyita na andũ arĩa me SMEs in the US they are mathia most of them mathia community colleges they are mathia universities are we together they are mathia Ivy League no acio nĩ mathia kwandĩkwo to nĩ makĩria thoma nĩ makandĩkwo nĩ andũ a biacara ũguo ndĩritũ rĩ mwalimu ũcio retote Mwangi is in the right direction na agĩrĩirwo nĩ he needs to be copied and a mentor the younger TTIs the younger todo ona kakavete ciothe kavete kwa mucemi na information twarutite na mucemi uririkana yo guo no ndo wa thakame hekedo keramis derito ni wega tu is national polytechnic na regional polytechnic ciambirie gwika maundu maya specific but twarega go create an ecosystem around that product they succeed are we together no kwe taumwagia ngima nyiriri no haria market yake gathirira hau igathirira hau uguo ecosystem ya go support that product very important no at county level even at the national level even intra counties no anyita na nikyo interward trade inter sub county trade inter county trade and national trade show the shikoroshi geared towards ido iruma kuria mashinani so TVET tu murathondeka all those that's a deliberate government effort no nyita development zakiri ikorwo na maundu meri it has to be deliberate na methodical luri itwakaragwo deliberate and very fogothari nĩguo kiugo wanyita riu yakorwo uguo ri rona andu marathondeka tuindo twega no tuikainio haria makoragwo mari atire that national exposure wanyita so those things ni very important niguo andu makamenya atiriri agikorwo he kindu kaundu karaima kundu gwitwo gicuguri ni karendio Githumo ni karendio Naikuru devolution conference ri county ciagire gutwara nyamuta icio maundu mau megie ukori ku na nikio njugire COG takwanyu ri governor ni aheana ngurwe ngurwe ni ibati kuthondeka kiganda rarire gwitu ri kiganda kiria gikorwo kia ngurwe kiari kia farmers yare makuragia ngurwe na mekuo some of them are still alive mari okuo egocia ni makwite na to ni magitunyirwo kiganda no ndi gwenderaga andu ati gwitu kia mburi ngurwe no raigwa raheanwo mweri na andu ni maramihura ni undu wa politics but the practical part of that ni riri ungiheo ngurwe mwe ya mutumia nawe heo mweri next day igusheria ciana cigana mugwanja kana inya kana kenda igikinya mwaka ri he tu tuciaritwo ni tuguciari tungi tutano tutwendithate within a short period of time when ngurwe ni seed capital so maundu maya uraigua makiheo ngurwe mweri ni seed capital marekirirwo uria thirikari ya county yagirirwo ni gwika ri ni go create ecosystem
ya feeding program ya ngũrwe. Yes. Kame the market. Market ni guka. Market ni kwire. It's natural. Market ni guka. Arei makireho. No muhaka isi niguo grow raw materials ri. Ngũrwe no amenya raw material ya sausage na bacon na maundu macio mangi. No muhaka o expand production. Koguo ndakuhe ngũrwe mweri ndiagĩrĩirwo gũtiga ũguo. Tuga create ecosystem. Chokirehe dume. Dume yuke very deliberate and methodical. Na irio ithondekwo o guku thiini wa wodi. No amenya ne marathondeka irio ici cia ngũrwe. Nĩ imwana ici citu turacithomithia. That's another line of business. That is it. Taru larire no thondeka irio cia ngũrwe. Absolutely. Why not? Nwanyita. Mutakigiretio. Rĩu mwana weka ũguo rĩ angĩkorwo rari gwitũ kwa andũ 65 kana 70 hau ũguo rĩ kwĩna andũ 5,000 kana 3,000 mena ngũrwe rĩ mweri to makendirie ngũrwe ya Afrika. Rĩu wĩ what stops you Kiambu makorwo makĩhingũra kĩganda kĩrĩa Farmers Choice you don't buy our product at this price tũgũthondeka product citu and they go all over the place. Yeah, collaboration. Okorwo nĩ ngũkũ rĩ the same thing. Simple idea dairy too is worth sometimes worth billions and transformative. When I do it anori now I comire no le get 20 day no le 15 day to get the ecosystem very deliberate. Yes. When I'm to be 20 50 within a short period of time rain go shia kuiga kamera. Yes. When I go kuiga na rimwe and I go 50 eo model can work. Uria toko ni duweka nego create ecosystem ya go support these farmers. Now no thirikari ro. Na ne thirikari ro. That's where the government comes. Niguo tuikerie ri. O kumara 2024 ri. Ici nicio nacio ciana iria itakurifaire guthie the universities. Citu. 2024 ri professor ri ni 82.17%. 2023 ri gucha ne hokugwetaga ri 2023 ri 77.64 kuguo acio no makirie 22 iyo ne okuga iyo 2023 ugeikuruka 2022 8.97%, 2021 82.51%, 2020 80.97%, 2019 81.96%, 2018 86.31%, 2017 88.37%, and 2016 84.59%. Kogo tiga tu kinothia 2022 makirire no 2023 makinyire 22.36 maikire kifao ona mwaka uyu ungi makoro mari ada 20%. Nikuga atia conversation ta ici ngucia ngane cio riu tubatie ko tukiaria na kwiuria tiri ciana iria nacio igakorwo igika kigeranio kiria megwekari igakorwo nacio igithie ko riu tiga ici turariririo muthi iria nacio gukorwo ikiumari nacio gukorwo igithie ko maundu ma ndongi maigwa kundu kungi o tiga thina tafadhali itu yake muri tugikiria tugicokereria kahinda gatari haraya. Wambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ David Pisa ndwendo kamake no nginya ithuĩ tũhotane rũgano rwa kwĩyũmia weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu kĩo mwathani ndeithia na rwendo rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake nake ni Tiam agoka andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo mahingĩte barabara yothe nĩ matereba aritũ mũno mũhũri biacara mũtongu ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ.
Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Kwegwatira rwimbo ruru tasikiza tuini yaku hihinya *811 *380# no ririkane inoro niguo mucii wa aini othe. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. After graduating, I've tried looking for job opportunities. I've sent several applications, but I didn't get any chance. So now I am working as a mama mboga after missing the opportunity to work in my career field. Nilichagua kwa mama mboga juu chakula ni kitu watu wananunua kila siku, siwezi kaa nayo. Nikilala kiasi naona naweza rudi nyumbani, and I don't want that. I want to be independent and take care of myself and reach where I want to. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. World Heart Day ni muthenya wa mwanya uri urongoragire mirimo ya ngoro thi yothe o tariki 29 wa kenda. Muthenya wa umuthi nyitanira na mutaaramu wa mirimo ya ngoro Joseph Kamau na atoria matiganite a mirimo ya ngoro thiini wa tabarira ya uria ndagitari tuthome maundu ngurani megie kurumbuia mathina ma ngoro. Ndukahitũkwo ni tabarira no ya mwanya thinasara cia hwaini. Ekirite igoti riu tutikage mundu gukurora na ritho riu. Tata, tigoti ne blazer. Hata kama ni mkulima wa unalima kwota, lima kitu mzuri ili upate production. Siri ya nyanya ni production. Professor tonda kiona mathaa makwa ni guthira marathira ri gitumi kira gitumite tuke na ibuku riri ta njira ciaca ithiaga atia tondu ngirora ri itire no tigano na iria cianakorwo kuo no kindu kimwe bottom line ni thina okay ta ndwarira domino effect ta nyambiriria atiriri guthiaga atia very good aya twerekire guthii gutiria guthiaga atia aya gukuhe connection ya power prosperity and poverty very quickly na ka summary ka ibuku riri haya
Number 1, twambirie na power. Na ibuku riri rari uhoro wa mabũrũri maingĩ ti bũrũri ũmwe by itself. It's a lot of countries. And they have looked at all this. Power, those in power use people to ascend to power. A man of the people. Yes, to ascend to power. Then, when a migrate power, they exploit the very same people who put in power for their own prosperity. Magetogia. Na itago extractive behavior. Na gokwera in just a minute. Itago extractive behavior. Ya kama. Are we together? The next one in poverty. Keep them poor for easier control. Kugore adwa theni ni raithi kuma control. Tondu mundu ena kindu giake ndungihota kumu control. No mundu muthini waka wamuhe ngiri 5 kana 500 kana 600 eguthi in direction ukumwira. So it's in the interest ndike ujuga atiriri poverty ni currency. It's an asset. Of course. Now it depends na mundu ureka atia. Or accumulate that currency can asset no or accumulate. Aya keguhe bullet points cia ibuku riri. Number 1, adu amariga atiriri. Economic systems, there are economic systems na kuri economic institutions na kuri political institutions. Mako igatiriri kejeria na githogo tuyoke tweke ati economic institutions are critical in determining whether a country is rich or poor. No tanyita political but it is the political institutions that determine what kind of economic systems a country will have. Kogwere mora igatiriri economic systems nisio country independent kana neguthi na mbere kana negucoka na thutha. But political institutions nisio determining nisio ithondekaga economic systems. So makoiga atiriri kama politics ni mbaya economic institutions ni mbaya. And na tuonete across the entire Africa where political system are poor economic system igakoro ithukite. That's number 1. Now igekwira ati compare like the poverty level. If you compare now bad policies, bad economic institutions follows poverty. Nonyita. And those sure they determine ni political institutions. Yani siasa yathuka ithukagia economy igathini andu na ndo na maika mathini maria thini. Now na hade na example gona kumuhe state owned enterprises. Kenya tunashigana 364 I think no it's about 354. Aya China mena shigana China mena about 365,000. Imagine na ngoma rege. Okay, and national area Kenya county government, city government and all that. Northern Kenya in China it has about 50,000 state-owned enterprises. State-owned enterprises. Enterprises here China they should develop the economy of China. 19.2 trillion. They should drive aka. No the political system eka guide economic system. No anyita? Yes. Aya. Number 1. Tareure we are Kenya we are 132 billion. Okay? 365 SOEs, state-owned enterprises. China, they are 19.2 trillion. Kugo compare Kenya na China. Kenya is 0.00068% of the Chinese economy. Kaya no uga spec. Now we have so many state-owned enterprises. In your life, but all they do is to suck and create unnecessary bureaucracy ya maundu maingi. Let me go to the next one very quickly. Ndero atiriri bothi icio ri athi andu mathie mathome ibuku na no tugugwita ringi tondu mathaa makwa ni guthira mangĩ taguo tu uhoro na riri kiugo kia mwico giaku professor kindu mundu angeinukia tondu njui no tugakorwo twina mweke wa nginya haria andu marikia na ningi no wega mathie magithoma ibuku ria kiugo kia mwico niguo. My last word ni riri ni Gen Zs. And I want do you have a message? I want to talk directly Gen Z.
andu ethi na ndemere atiriri your future ndiukite is still coming na tondu ndiukite ri ndukareke andu aya akuru maguthukirie future yaku na ciana ciaku ni nywe majority in this country all of Africa ni majority yes kugo Africa ukoro ni gucenjia ri ni Gen Z na Gen Alpha nio megucenjia ndugatuherie muno nani muti ona millennials okay kidogo kugo ri matigetikire these old people ma determine their future they have already lived their lives their future is in the past and whatever in their 50s and 60s already none of our business they have lived their lives kugo ri whatever kiria ma accumulated ri mutigetikire andu akuru makihuthire to destroy your future and your children's future. Muthuriti principal irogo bakememe kuma kuria gicogo kiugo kau kia muico kuri ciana cithe thini wa TVET na mundu urenda mwana wake athie thini wa TVET na muno kaundu kau gatwika ati itwike business entities tugithie gutiria reke njuge tukirikiriria atiriri today ndi thirikari-ini nyandikitwo ni thirikari ya Kenya thini wa gite senior digirire ati ciana ici iraga 700 nicionekana that's my responsibility today nyende kana diende koguo na kwamba kuga atiriri aciari nao ni marora kidogo makaga ku understand kana ukona information egi uri thirikari ira waka ni aciari anini muno maratuthikiriria tha ici moe ati ni gucenjetie githomo kuma kira kirari kiraihu kia miaka mingi to modular system na koguo ni nguria aciari atiriri metikire hindi ya CUPS yanirira magetikira guplace ciana that's number 1 tondu riri wa thirikari ni kuri system cia kuruta wira mwana utari president a consider go tatari shukuru koguo no placement koguo no kona gwi ciana hihi cie shukuru reke tuge no hindi ya kurethagwo data yacio ironekana 700 no ciingi ni gukorwo cia mangena mari shukuru undu ucio ngene atiriri kwina kindu kiretwo getwo cotidianity ciana citu cikugicagi ona mbere yothiite cukuru we uri atiriri ndathie gicugu ngoka gwika atia ndacoka mucii nigetha turi thukuru deliberation ni turi koragwo nayo nawe ni atia ingi go support akone ni marigo tondu gicugu ni maingi muno to process marigo matuike crips so as wa process marigo kwanyu mucii nake njokia process ere mwena uyu nake waihurari process ere mwena uyu makarogotwo ni county government ya Kirinyaga igathie kwendia Kiambu nditwanyitanira igathi gwetha market na ngirikiria njuge atiriri andu agicugu mwitikire kuingira cukuru na Friday no ningikwendia twina kindu gitwa celebration of 1 year anniversary na njokerie mheshimiwa ngatho tondu aheshimiwa ni marabatara ma embrace event rĩrĩa ndaingĩrire kũu ndiarĩ cioro nĩ ndakeirwo cioro nĩ mũthuri ũcio rĩrĩa ndaingĩrire kũu ndiarĩ maĩ nĩ gwekĩrirwo maĩ through NGCDF no kwĩ ndona ndakĩhũrĩire mũthuri ũkĩona thitima na thitima na ngĩrĩkĩrĩria ngĩrie mheshimiwa atĩrĩrĩ thukuru ũyũ tũkoretwo tũgĩthiĩ na Nissan ndereba ũranjĩkire matharau mũno ndakorwo nĩ aratũigua agatwara ciana ciakwa nĩ rĩu tũthiaga na Nissan agatwara ciana kuria Nyeri cirathiĩte mĩthako ĩtagwo TVET fair nĩ njũĩ nĩ ũmĩũĩ rĩu ngĩkĩmera macio mainũke na mwarimũ ekũrũgamia ngari handũ akera mwarimũ ngari ndĩrĩ maguta rĩu nũona rĩu mwarimũ akĩrĩ na mbeca agĩgĩkĩra no nũona ti situation nĩ thoni njũru na tondũ mheshimiwa nĩ njũĩ no tinda igwĩte nĩ arugĩte nĩ egũtũgũrĩra mbathi koguo no ndĩmũria ngũrĩre cukuru ĩyo mbathi na ngeta andũ nĩwe chief guest witũ Friday koguo no ngamũririkania ndauga ndamũgeithia mũno nĩ agoka nayo Friday okera mbathi Friday conversation haria twatiga twacurĩria kwa kuga atĩrĩ ona gĩthomo kĩa university nakĩo nĩ gĩcenjetie kiugo kĩa mũico no tamba ũnjĩre kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ kiugo gĩakwa kĩa ũguo nĩguo ndenda njuge aboti hanini ũregire twarĩrie siasa ningina state of the nation kongire kwega mũno one term two term uregire na nikukenete muno niguo kwina maundu no nitugutira ugo mwarimu ari haha mwarimu no gwikiria mwarimu maundu makare gwikiria muturikaga ririkano no riu maundu makibataraga meciria kwenda kuga atiriri wonete andu ta me haha ri mwarimu na professor ri ni wega kwiraga andu aitu siasa ri tigitheri tuniko kiugo kia mwico siasa tigitheri na ngikorwo hindi ciothe tureciria o siasa tutireciria maundu ta maya tutire tugakiuma poverty yo professor agweta we will never escape the trap ya ukia angikorwo tutikera andu aitu ure tungiteithika tano ngithie matura-ini ri ni ukoraga kundu o matura ni nakora jamba cira ita cia riba buroti-ini cia kawaida mathara-ini kuria gwitu ni uguthie kigumo ukore jamba nini cira ita jamba cia riba
njamba cia rima nä kuga atä rä å kaå ndå renda gwä kä rwo rä tå kä rä haha å tå he wä ra koguo mbeå njä thä ndä tå bä rä te Gen Zs matibä rä te bå rå ri nä bå rå ri å bä rä te Gen Zs koguo rä na nä ho profesa rauga atä rä rä njamba nini tondå nä inyua ingä rä na ndä rä mwe wacio tondå niä ndä kä re millennial njamba nini tondå nä ithuä twä kuo rä our future is yet to come and it begins now rå cio rwitå rä tå rambä rä ria å må thä acio maratå henia rä na gå twä ra tuge one term na gå twä ra tuge two term na gå twä ra tuge na ni must go na kuga na ni must come you see those are just slogans andå anini matirenda å guo ta rä u rä å ngä rehera andå anini å mahe 10,000 å mere Zack must go Zack one term rä u rä sawa no wamatigana 10,000 na nduka ugacoka kå gä thirwo na thutha wa mä aka ä rä ingä kwä ra andå aitå atä rä re anini må ndå witå må thuri å yå na athuri arä a aingä må no ta å cio wa gweta Mwangi wa Nyeri National na Mucemi wa Kabete athuri acio erä rä tondå nä o ndamba gå kå gwetera rä na gå kä rä må tumia å ngä wä Mombasa wä tagwo må thokari å ngä meta å meorie å guo tå rauga å horo wa production gå tua TVET center production centers rä na nä cio kambuni icio tå retwo state owned rä u ciätwo county owned atä o TVET harä ä rä nä ĩrathondeka mĩgate mĩgate ĩngĩthiĩ kwanyu caka gwĩka atĩa kwanyu kĩeni kũrĩa kumĩra wa mũico ndĩmere atĩrĩrĩ anake aitũ nĩ maumĩre kuoya kura tondũ ici ti ciaca rĩ tũtigacenjia bũrũri ũyũ na tũtigeka maũndũ maya tũraria haha tũtangĩthurana ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ũmũthĩ nĩ twambĩrĩria rĩ mbeũ njĩthĩ yoe kura na memenyerere ateti nĩ mambia gũthondeka ngari nä wambia gå cora ngari cia kuga atä rä rä umä re wä yandäkithie no no thegere iria cirenda gå curå ria mä atå ciängä te andå anini tuma na Zack Kenothia tuma na Mũthuri Professor Dominic Mwenja na Principal Joseph Irũngũ hwainĩ tũkorwo rĩu tũkĩrutia hau twakinya gũthiĩ na mbere na Professor Peter Moreu ningĩ tũkorwo tũkĩrora university citũ rĩ nĩ gũthira irathira kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ciana ici citũ irarega rĩu maũndũ macio tũkũrora nĩ world over ũngĩrora thĩinĩ wa thĩ yothe maũndũ maya tũkorwo tũkĩarĩrĩria kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ Afilipi 4:6 arauga atĩa koguo tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ no mahoya-inĩ manyu mothe hoyagai Ngai o kĩrĩa mũkwenda mũkĩmũthaithaga hingo ciothe o hamwe na kũmũcokeria ngatho nĩ ndona ateti rĩu nĩ marekĩra mbica ciao magĩkwĩraga atĩ mũthiĩ mũkandĩkithie kura ndiũkĩandĩkithie kura nĩ yaku ndwabatara kwĩrwo nĩ mũndũ ndwabatara mũndũ tiatinde agĩkwĩra icio nĩ ng'ano we woe yaku na ũcoke ũroreka ũgagĩcenjania mũcakwe na ngunĩko nĩ ciagĩire kana ũgacenjia mũcakwe na kĩmũcako kana tegagĩkorwo gĩthiĩ na tũcemanie hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 na Professor Peter Moreu tũkĩrora gĩthomo gitũ thĩinĩ wa university mũgĩe na mũthenya mwega tũthiĩ thĩinĩ wa studio A nĩ njũĩ Mace rĩmwe nĩ hĩtagia no ndihĩtĩtie mũno nĩ ndaiga mũno mathaa na njĩra njega mũno no Mace no mũthiĩ mũthome ibuku rĩu twauga why mabũrũri magũaga nĩkĩ wega mũikare mũgĩthoma mũgĩe na mũthenya mwega